Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jethaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri adigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makeheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai nguga Bishop witũ abarikiwe tumbarikishe abarikiwe. Amen. Abarikiwe abarikiwe sana Ngai twagocwo Ngai ni mwihokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutiũĩ ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenegio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguo wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui ni turamwita mweri 14 mweri wa keri atumia ndigwa single mothers ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe tutikoretwo twi single mother Ngai atoe koguo tutire kiriga he Ngai anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere Ngai amurathime. Njitagwo Daniel Gathu ndi muhonoku ndi single father nigukena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri
Mwe karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigo. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, kũrĩa ndungatagĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na irani wa Amerika, na tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwĩciria inyuothe nĩ mũranjigua wega na nĩ mũranyita wega, tondũ nĩ twamba gũcenjania macini hanini, no Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio gũkorwo ĩtũhete gatarũ kayo tũingĩre thĩinĩ wayo twarie mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai, na ngakena nĩ andũ arĩa othe Ngai ehokeire gũkorwo marĩ mwena wa online na arĩa marĩ thĩinĩ wa gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ, nĩ tondũ kũrĩ ona mahoya maragĩthiĩ na mbere manyitĩrĩirwo kiumia gĩkĩ nĩ athuri na makerutanĩria mũno na Ngai amarathime. Tukĩrĩkĩrĩria mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria hamwe mini kesha. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai rũgendo-inĩ rwatũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio Network. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ a Jambo Radio gũtwĩtĩkĩria, nĩ ngatho Apostle Njohi nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na kũniaca in ũhoro-inĩ ũcio. Ngai akũrathime. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũkwambĩrĩria na kuga wĩ mũtheru, rĩa gũkwambararia mũno na gũkũgoca mũno na gũgũtũgĩria mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwatũmwo, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na rĩu no ũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ngai ĩtĩkĩra tu kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ ndirĩ mwagĩrĩru, no maitho-inĩ maku nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi ũrĩ tha. Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndamĩhitha na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, nĩ aku Ngai nĩwe marenda gũtaũkwo na gũkũmenya mũno. Marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũmahete wa kũnyitĩrĩra wĩra waku, na marĩ ũtungata-inĩ ũrĩa mehokeire Ngai wakwa Mwathani wakwa magũteithie na makũgocithie. Arĩa mohetwo ndĩ haha ndĩmere nĩ mohoretwo, arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo,
arĩa arwaru ndĩmere nĩ mahonetio nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani wa kũingata nginya ndaimono thũku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndoiga rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũnyitanagĩra nao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa arĩ mathaa hihi ma thaa 2 ũguo cia kĩroko gũkũ arĩ thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 17 na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũtũhete ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mahinda maya. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ athuri nĩo marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Tũgĩthaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na tũgĩthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ mũno, no gũthaitha Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na ngĩtwarana na ithuĩ tũtikũmakio nĩ ithukĩ iria ciĩ mbere, tũtikũmakio nĩ marima marĩa me mbere menjetwo, ona tũtikũmakio nĩ nyamũ njũru na mĩrimũ, tondũ itingĩhota gũtuona cikuona twĩna riri wa Ngai no ũtugi wa Ngai, nacio nĩ tũgĩakana mwaki wa Jehova. Ũguo ngoiga mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngacokia ngatho kũrĩ Apostle wa Njohi nĩ tondũ wa kũhe kanya kau, na Ngai agĩkũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ ndungata iria itungataga mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, arĩa tũkĩhetwo kanya gaka nao na arĩa makĩhete. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ mũnjĩhokeire. Ngũruta ngocithie Ngai na ndĩithie Ngai, na nĩgetha ngatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũkuĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ndikuĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mwega. Nguĩrĩirwo nĩgetha honokio na thambio na therio na thakame ya Gatũrũme, na ndĩĩte kiugo kĩa Ngai na ndĩĩte Ngai, na ndwaranĩte na uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ tũthomete nawe na tũgatwarana nawe mũno ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa tũmwo, na tũgakorwo nĩ tũthomete ũhoro wa mũtũmwo ũmwe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũtũmwo ũtaoĩkaine mũno no nĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno ũgwĩtwo James, na ataragwo gatagatĩ-inĩ ga atũmwo arĩa Jesu endete atatũ. Na tũgĩthoma ũhoro wake na tũgĩkĩnyita rũgendo rwake ũrĩa rũtariĩ, na tũgĩgĩkorwo nĩ twaiguanĩra na nĩ twanyitanĩra. No ngakenio nĩ uge na ũtugi wa Ngai, tondũ Ngai nĩ atwĩhokeire kũrĩkia ibuku rĩu rĩa James kuma chapter 1 nginya harĩa rĩkinyĩte raini ya mũico, na rĩu aratwĩhokera ũhoro wa mũtũmwo ũngĩ wĩtagwo Petro. Na Petro nake maũndũ marĩa tũrathoma aroiga nĩ marũa andĩkĩire andũ othe, na marũa maya andĩkĩire atũmwo a Mwathani na akĩandĩkĩra andũ a makanitha. Na mahinda maya nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ andũ a makanitha marũa marĩa mathomaga mandĩkĩirwo ũguo tiguo mekaga. Andũ a makanitha wĩra ũrĩa mahetwo tiguo mararuta. Andũ arĩa ete na arĩa athure na arĩa amũre wĩra ũrĩa mararuta nĩ wa kwĩgocithia o, nĩ wa kwĩgũtha gĩthũrio, no ti wa gũtĩithia Ngai na ti wa gũtũma Ngai atĩĩwo na agocwo mũno. No nĩ tũkũgeria mũno tũrĩa atũmwo na twĩtĩkie kũrĩa tũtũmĩtwo ithuĩ nĩ tũgwathĩka ũrĩa tũtũmĩtwo twĩke, na tũtikũgarũra uge wa Ngai, na tũtikũgarũra uge wa Mwathani, na tũtikũgarũra kiugo na kĩmwe kĩa Ngai. Nganyita ũgeni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na arĩa othe tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online, na ngakena mũno mũno nĩ tondũ kiumia gĩkĩ athuri nĩo makĩrĩ kuo, nao mahandoba kũrĩ atumia Sunday, na wa Sunday atumia mambĩrĩrie kũgĩa na mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua from 6 to 6, na tũkera Ngai atũteithie
twambe tukorwo turi off air na twambe tukorwo tukira Ngai uria tubatarite nigetha tukihingura gukorwo turi ithuothe kuo ithuĩ tukorwo nĩ twĩthagathagĩte maũndũ-inĩ maitũ na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ tũtikae gũtahwo nĩ thũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩu nĩ tũgĩthomete ibuku rĩa marũa marĩa ma mbere ma Petro marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ ndungata ĩno ya Ngai, Peter ũrĩa mũĩ ũhoro wake mũno na ũrĩa mũĩ arakara nĩ acomoraga rũhiũ na akarenga ngombo gũtũ na ũthamaki wa Jesu Kristo ũgathio na mbere. Na wĩra ũrĩa Jesu abangĩte kũruta ndwatĩririo nĩ rũhiũ rwa Simeon no wathire na mbere tondũ narenga ndungata gũtũ no kwahonirio na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo tũgagĩthoma chapter 1 na tũgakorwo tũkinyĩte verse 8 na rĩu nĩyo tũgũcokera hanini na verse 9 nigetha tũthiĩ na mbere na verse 10 tuigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Petero aharĩrĩirie andũ othe a Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona, ningĩ ona mũtamuonaga rĩu nĩwe mwĩhokete, mũgaikara mũkenete mũno na gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩheanĩka ũhoro wakĩo o kĩrĩa kĩna riri. Ũcio nĩ Jesu Kristo ũratarĩrio ũhoro wake, nĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa endete. Na nĩwe ndakwĩrire nĩwe watigĩirwo kanitha. Jesu ndatigĩrire arĩa maciaranĩirwo nao kanitha, ndatigĩire andũ a bamĩrĩ yao kanitha, atigĩire Petro tondũ erire Petro nĩ harĩ we ngwaka kanitha na ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Ũguo ndũkanamakio nĩ ihingo cia mũcukani, ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mangĩnyitana moko magũkĩrĩre kana makũrume, tondũ wĩ kanitha-inĩ ũrĩa watigirwo moko-inĩ ma Petro nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ ũndũ wa kwa ngoma ũngĩtoria kanitha ũcio. Ihoya rĩu rĩtibuthĩte na rĩtikabutha atĩ ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Ciĩranĩro icio itigathira na ti thiru na itirĩ hĩndĩ igakorwo itarĩ evergreen, tondũ nĩ mũgambo wa Jesu witũ na nĩ mũgambo wa mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo kanitha ũkĩhandwo moko-inĩ ma Petero kana moko-inĩ ma Petro no gĩakĩka. Ona niĩ korwo no nĩ ingĩeciririe hihi Jesu tangĩatigĩire a Juda arĩa maciaranĩirwo nao, ihĩĩ cia ithe na irĩtu a nyina, no ũguo tiguo gwathire watigirwo moko-inĩ ma Petro. Nĩngenagio nĩ Petro mũno rĩrĩa ndĩrathoma ũhoro wake, tondũ ndamakagio nĩ gũkana Jesu ehonokie. Kweha nĩ agarũrũkaga na agathio na mbere na rũgendo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Nĩ akanire Jesu matatũ na akiuga nĩ mandamũĩ, na akĩguoyohio nĩ mũirĩtu, agĩtwo mũgariri nĩ Afarisai, no agĩkana Jesu. No ngũkũ yagamba gatatũ aririkana mwĩhĩtwo ũrĩa ehĩtithĩtio nĩ mũrũ wa Ngai, na mũgambo ũrĩa erĩtwo Petro ririkane ngũkũ ndĩgamba gatatũ, Ngai witũ akĩmũteithia mũno akĩrira na agĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa online. Tareke tũthome raini ya 9 nĩgetha ngwarĩrie kĩrathimo. Atĩ mũgakĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio wanyu, naguo nĩ atĩ mũhonokio mĩoyo yanyu. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maũndũ marĩa ithuĩ tũtanyaga kuona moimanĩte na wĩtĩkio, moimanĩte na kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩtĩkio igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aingĩ ao makĩaria ũhoro wa wĩtĩkio mawaragia o ũguo ceremonio. No Ngai nĩ ngũgũtĩĩa
tondu mwaka uyu ni mwaka wa ciiko, ni mwaka wa guguthaitha twarana na ithui, ni mwaka wa guguthaitha witikire gukorwo wi kigongona-ini giki. Reke andu aya magie na witikio ati wi Ngai ugwika maundu manene na wi Ngai ukwigocithia, wi Ngai ukwambararia andu ake na wi Ngai ukureka andu ake mamuhunjie muhuro wa riua. Ngai wandeithia kwaria kirathimo kia witikio. Andu aya matire Ngai wakwa Mwathani wakwa na witikio muiganu, no maandiko maku matheru matwirite atiriri ati witikio witu ngikorwo kirite kahindi ga karatari, ona tungikera kirema githenge king'auke mwena uria ungi ni gigathenga. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Undu uria matetikitie ni ndametikiria, undu uria matari na mwihoko naguo ni magie na mwihoko naguo. Undu uria matetikitie ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini. Andu aya ni marutite wira muritu muriithio ritha, na ni marutite wira wiruo. Andu aya ni maturitie maru, ni mathecereirie maru mao thi, ta uria muini wa rwimbo arateithirio ni Ngai aroiga. Andu aya ni mambararitie moko mao na iguru nginya makenda kuganda, no witikio wao gakorwo wi mutingiaru magakorwo matiramukira uria meririirie. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini kumetikiria. Njitikirie athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ona njitikirie kigongona giki ndugamite thiini wakio. Njitikie wi Ngai ugutwarana hamwe na kigongona giki, njitikie wi Ngai ugutwarana hamwe nani, na njitikie wi Ngai ugutwarana na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Wi Ngai ugutwarana na mitambo ya Jambo Radio, wi Ngai ugutwarana na mitambo ya Theophilus TV murata wa Ngai, wi Ngai ugutwarana na kigongona gia Theophilus Church itura ria Njathaini, wi Ngai utangicenjia na Ngai utangigaruruka. Itikira muriithi uritha, itikira mwene uhoti, itikira mwene thayo gukorwo uri hamwe na ithui. Ni thengio muriithi mwega ni tondu wa gutucokeria ona mitambo ya Theophilus TV. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu uyu ni witikio, na witikio witu ndukurangiririo thi ni mundu. Witikio wa andu aya ndukurangiririo thi ni mundu. Witikio wa kigongona giki ndukurangiririo thi ni mundu. Witikio wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni maundu maria matanyite kuona. Ndukuninwo ni mundu na ndugathathio ni mundu. Ni kuri twi nao haha metikitie ni mekuhona, ni kuri mena nganja no ni meririirie kuhona. Ndagwitikiria kuhona ndagika-ini no na ithaa riri, ndagwitikiria kuohorwo ndagika-ini no na ithaa riri. Ni kuri me haha na ni matanyite kwararamirio biashara ciao, na mena nganja no undu ucio. Ngai ta uria uturaga muoyo, ni tondu wa maundu maria ndigwateire na maundu maria andu aya megwateire, na maundu maria tutanyaga kuona moimanite na witikio uria Ngai witu tuhete ni tondu wa gutuhonokia mioyo-ini ino itu. Ni ndetikiria kirindi giki, ndamwitikiria ugima-ini wa mwiri, ndamwitikiria uruti-ini wa mawira manyu, ndamwitikiria irathimo-ini cia thigino yanyu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, na ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tukwigwatira maundu mothe maria tutanyite, ni tukwionera. Ni twitikitie ati witikio uria twitikitie umanite na kuri we, ni twitikitie witikio uria twinaguo umite giti-ini gia uthamaki. Ni thengio muriithi wa ariithi, we mwene thayo, we mwene gikeno. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama. Andu aria mari mwena-ini wa online ni ndametikiria o kiria mundu eririirie mukire iguru ria witikio uria uri thiini wa kigongona-ini. Aria mari nja, Ngai wakwa Mwathani wakwa ya uhonokio ni ndametikiria uhonokio mieru, uhonokio mweru, nigetha mathare mioyo yao kuma gikuo-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi Ngai,
ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndetĩkĩria mĩtambo ya Jambo Radio atĩ nĩ ĩgũtherema na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Ndamĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndetĩkia hinya mwerũ nĩ ũkuonekana, no torania mwerũ nĩ ũkuonekana. Nĩ thengio Ngai ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Andũ arĩa merirĩirie gũgũtungatĩra na manaroho, nĩ ndametĩkĩria atĩ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra, na nĩwe mehokeire wĩra ũcio Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndetĩkĩria ahũri othe a biacara, nĩ ndetĩkĩria andũ othe aruti wĩra na moko mao gũtherema na gũthiĩ na mbere. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, na arĩa matarĩkĩrĩirie kũruta maciaro ma mbere nĩ makarĩkĩrĩria mweri 9. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ndetĩkĩria andũ aya irathimo, nĩ ndetĩkĩria andũ aya ũthii wa na mbere, ndetĩkĩria andũ aya wĩtĩkio umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Naguo wĩtĩkio nĩguo ũhonoketie mĩoyo ĩno itũ. Wĩtĩkio ũyũ niĩ nĩguo ũhonoketie na nĩguo ũndũrĩtie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndetĩkĩria andũ aya harĩ magongona mothe marĩa marutĩte, marĩ maciaro ma mbere marĩ icunjĩ cia 10, ona marĩ sacrifice cia mĩthemba yothe, ona marĩ sadaka cia kwĩyendera. Nĩ ndametĩkĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Honokio mĩoyo ya andũ aya Mwathani, honokia mĩoyo ya andũ aya Mwathani. Ongerera hinya wa wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani marathikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika, arĩa mena arwaru ao na matirĩ na wĩtĩkio wa kũhona. Nĩ ndametĩkĩria kũhona, ndamwĩtĩkĩria kũhona. Ndetĩkia kũhona igũrũ rĩa aciari anyu, ndetĩkia kũhona igũrũ rĩa ciana cianyu. Ndamwĩtĩkĩria irathimo cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia na iria itarĩ hĩndĩ igarũrũkaga. Ndamwĩtĩkĩria ũtugi mwerũ arĩa othe marĩ na arwaru, marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndamwĩtĩkĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwĩtĩkĩria hinya wa kuohorwo na mĩnyororo yothe ĩrĩa Saitani ohaga andũ a Ngai nayo. Mĩnyororo ĩrĩa wohaga Samson nayo yatuangagwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru ũrotuanga mĩhĩndĩ ĩno ya irumi cia kĩmerera na cia ihumo. Ngai ũregocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩtĩkio ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe. Andũ aya Mwathani nĩ marũgamĩte na wĩra waku, nĩ marũgamĩte na mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ marũgamĩte na Theophilus TV na Theophilus Church. Magũrũ ma andũ ndũkanareke megegio nĩ ndaimono, moko ma andũ ndũkanareke mahunithie, reke moko ma andũ matuĩke ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia kwĩna hinya mwerũ igũrũ rĩa kũmwĩtĩkĩria kũu ndamwĩtĩkĩria, na ndagwĩtĩkĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie na wĩna nganja naguo, na harĩ ona to tangĩkinya wĩtĩkio ũrĩa ndanyaga kuona umanĩte na kũrĩ Ngai, ũhonokio ũrĩa ndanyĩte kuona umanĩte na kũrĩ Ngai, onaguo wĩtĩkio ũrĩa ũtũmaga tũhonokio umanĩte na kũrĩ Ithe witũ. Ngai witũ aromũrĩithia na mũtungate, Ngai witũ aromũmenyerera, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, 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 na tuge nĩ twetĩkia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter kana Petero wa mbere kana Petro wa mbere, harĩa kamũra-inĩ ga 10, tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo. Marũa maya mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na rĩu nĩ twathoma raini ya 9, na twakĩiguĩra raini ya 9 ĩratwĩra atĩ mũgakĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio. Ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kuona umanĩte na wĩtĩkio wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩriragĩria na nĩ tũtanyaga gũkona Mwathani na gũtũũrania nake, na nĩ twĩriragĩria gũgatũũrania na Jesũ Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũndũ ũcio ũrokinyanĩra igũrũ rĩaku na ũkinyanĩra igũrũ rĩakwa mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya.
namo maũndũ ma thĩ marĩa tũkoragwo namo marĩa tũtetĩkagia level ĩrĩa ũtetĩkagia no ume ĩtĩkĩra nĩ wetĩkĩrio nĩ ũkuma level-inĩ ĩyo. Na tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ciĩko, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai akorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ egocithie na wĩra wake, Ngai eyonanie na wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ Ngai ndegũcenjia na ndekũgarũrũka, andũ arĩa othe me maruo-inĩ na andũ arĩa othe matũmĩte message thimũ-inĩ, ndiagĩte andũ 30 na kĩndũ matũmĩte mĩrimũ mĩritũ. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo ndetĩkĩria andũ aya kũhona. Aya mena mĩrimũ ya leukemia ndametĩkĩria kũhona. Aya mena mĩrimũ ya arthritis ndametĩkĩria kũhona. Aya mena mĩrimũ ya diabetes ndametĩkĩria kũhona. Na kũhona kũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Wamũkire kũhona wĩ hau ũrĩ. Arĩa maranjĩrire nĩ manjĩroragĩra marĩ thibitarĩ ya Kenyatta na mathibitarĩ marĩa mangĩ. Inyuothe Ngai amũrathime na ndamwĩtĩkĩria kuma kũu. Itanda-inĩ icio nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mwĩgwatĩrei ũndũ ũrĩa mũtanyĩte kuona. Mwĩgwatĩrei maũndũ marĩa mwetereire kuona. Mwĩgwatĩrei hinya wa gũtungata mwathani witũ Jesũ Kristo. Mwĩgwatĩrei ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩgwatĩrei maũndũ matarĩ ma gũthira. Na arĩa meharĩrĩirie kwĩgwatĩra biacara, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ amũririkanĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na biacara cianyu nĩ igũtherema na nĩ igũthiĩ na mbere. Naguo wĩra ũrĩa mũrutaga na moko manyu, Ngai arotũma ũtuĩke kĩguni na ũtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Ũguo ũndũ ũrĩa mũkwĩgwatĩra inyuĩ andũ othe arĩa mandĩkĩirwo marũa maya nĩ Petero, mũrendwo mũmathome mũrĩ atũmwo mwathani, mũmanyite na mũmamenye nĩgetha mwĩgwatĩre mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuothe tuge amen. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, naguo ũhonokio ũcio rĩ nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu mageragia na kĩo kũmenya makĩũtuĩragia mũno. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo na njĩra nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa laini ya 11. Magatuĩragia mũno mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga rĩrĩa aheanaga ũhoro o mbere wa maũndũ marĩa Kristo akanyarirwo namo, ona wa maũndũ mene riri marĩa magacoka kuoneka moimanĩte namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩ atũmwo mararĩrio. Na kiugo gĩkĩ Jesũ Kristo nĩ agĩcokerete, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ ũngĩwenda nĩ ũkũwona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 51 gũka 52 ũguo 53 gĩkinya gatagatĩ nĩ ũkuona ũhoro ũcio. Na no ũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ tondũ maũndũ maya mũrona nĩ marathĩtwo nĩ anabii, na anabii aya marathaga me thĩinĩ wa Roho. Naguo Roho ũcio nĩ weriragĩria kuona maũndũ marĩa anabii acio nĩ meriragĩria maũndũ marĩa marario nĩ Roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wao, marĩa inyuĩ mũrona no matiamonire. Ngai arotũteithia na arotũririkana mũno. Ũhonokio ũcio rĩ nĩguo ũrĩa anabii marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Anabii nĩ marathire mbere ya atũmwo mwathani. Anabii nĩ maragia anabii nĩ maragia mbere ya atũmwo Jesũ Kristo, na nĩ maririe maũndũ marĩ maritũ mũno. No matiaragia maũndũ maya matarĩ thĩinĩ wa Roho. Matiaragia maũndũ maya matathĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na nĩkĩo mũtũmwo Petero araririkania andũ othe, akamahe ũhoro wa anabii. Maũndũ maya mũrona twĩ thĩinĩ wamo nĩ mamwe ma marĩa marathĩtwo nĩ anabii. No na wanabii makĩratha maũndũ maya marathaga me thĩinĩ wa Roho. Na anabii nao nĩ meriragĩria kuona maũndũ marĩa Roho araria e thĩinĩ wao magĩgakinya na magĩkahinga. No matiahingire, no nĩ mahingĩirio
nĩ roho mũtheru wa Ngai, tondũ maũndũ marĩa marathaga me thĩinĩ wa roho mothe nĩ makinyanĩire na nĩ mahingire. Nĩ wega gũkorwo wĩ thĩinĩ wa roho mũnabii ũyũ wa Ngai, ũgatigaga kũratha maũndũ ma kũrĩa na kũnyua, ũgatigaga kũratha maũndũ ma maheni, ũkaratha ũrĩa roho wa Ngai arenda, ũkaria ũrĩa roho mũtheru arenda, ũkaria rĩrĩa gwĩ thĩna ũkoiga gwĩ thĩna, rĩrĩa gũtarĩ thayũ ũkoiga gũtirĩ thayũ. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũnabii ihinda rĩrĩ wĩna thĩna, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ta anabii na arutani ihinda rĩrĩ wĩna thĩna, no kwĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha, na Ngai ũbatiĩ nĩ atũririkane nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Kaingĩ na kaingĩ tũrathaga kũrĩa tũkũrĩa na kũrĩa tũkũnyua, kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrathaga kũrĩa tũgwĩtwo nĩgetha tũheo platform. No Ngai arondeithia ndikanaria mũgambo wa maheni nĩgetha ndĩyendithĩrĩrie kwĩ mũndũ. Na andũ nĩ moigaga ũthingu nĩ ũthamaki, no wĩcirie ũthingu nĩ ũthamaki mũndũ agereire harĩa ũrĩ, no ũgakorwo nĩ gũka ũkire kũninwo. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩaria kiugo gĩothe ũraria kĩona bi gĩkiuma kanua-inĩ gaku, kĩona bi ũkĩrathĩra kanitha wa Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero aratarĩria atũmwo a Mwathani na agatarĩria andũ othe ũhoro ũrĩa warathĩtwo nĩ anabii na roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa anabii, na nĩguo kinyĩtie kanitha wa Ngai haha ũgoka nginya moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petero. Atĩ nĩ matuĩragia mũno nĩgetha mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno roho ũyũ orotaga, tondũ maragia me thĩinĩ wa roho, no makona ũndũ ũcio ti mũkinyanĩru, no ũndũ ũcio ti ta wĩ hakuhĩ na nĩ ta wĩ hakuhĩ, no makona nĩ ũndũ wĩ haraihu. Makonaga na rĩkorwo twahota gũtaũkwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ roho mũtheru wa Ngai orotaga, na rĩkorwo twahota kũmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ roho mũtheru wa Ngai aragia, na rĩkorwo twahota kũgĩa na ũũgĩ tũmenye maũndũ maya roho wa Ngai araria rĩ nĩ marĩkũ. Andũ aingĩ nĩ manarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, andũ aingĩ nĩ manarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya cioneki, no twanamenyera roho wa iroto, twanamenyera roho wa cioneki, igatuĩka iroto itarĩ na kĩene na itarĩ na kĩguni. No iroto ciĩna ruo na iroto ciĩna roho wa Ngai nĩ itiragĩrĩrwo na nĩ itiragĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwaga gũte kĩoneki, na nĩ wega ũkĩrota kĩroto kiumanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ wega ũkĩarĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, ũmenyerere mũgambo ũcio, no ũmenyerere kĩoneki kĩu, no ũmenyerere roho ũcio ũratũma warĩrio, tondũ roho ũcio ũratũma ũrote ti roho waku, ona ti roho wa kĩhumo kĩanyu, ona ti roho wa andũ a bamĩrĩ yanyu, ũcio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na roho mũtheru wa Ngai ndekontradiktaga. Nĩ ndĩraroraga ngona na nĩ tũkwaragia na mũndũ ũmwe kĩroko, ngamwĩra rĩrĩa twathire itũũra rĩa Membure, Ngai anjĩrire ĩno nĩ studio, na ngĩtangatha thĩ yothe na ĩkĩigua, na thĩ yothe ĩkĩmenya ĩyo nyũmba ya mũrũ ĩ studio, na ya mũrũ ĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ roho wa Ngai warĩtie. Ona ndatebeba, ona ndaterera, ndĩracokirio o kĩhumo-inĩ kĩu, tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga, tondũ roho wa Ngai ndaragia maheni, roho wa Ngai ndendagio rigithathi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twendagio rigithathi. Ũcio warĩ ũrigithathi, warĩ wa kwĩrirĩrio, warĩ wa gwĩka maũndũ manene, no ũrigithathi ũyũ Ngai araũmenyerera na araũkinyanĩria nginya ihinda rĩrĩ, na niĩ ndĩretaũkwo na ndĩremenya. Ngai ũrĩa warĩtie mbere ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ngai ũrĩa waheanĩte gĩ kĩgongona na gĩ studio ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ũguo roho mũtheru wa Ngai akoragwo arĩ roho mũtheru wa Ngai na ndacenjagia. Mĩario ĩrĩa yarĩtio tene nĩ anabii ya ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo ndĩacenjirie na ndĩrĩ yacenjia. Onao nĩ meriragĩria na magataũkwo na makamenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũraratha rĩ nĩ ũrĩkũ, maũndũ maya tuorotaga nĩ marĩkũ, na rĩkorwo makinyanĩra tũmone na maitho maitũ. Ũrathi ũrĩa ũrathĩte wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũkũhinga, ona watebeba na wenjerwo marima, ona waigĩrwo ithukĩ no ũkũhinga, tondũ nĩ roho wa Ngai waragia wĩ thĩinĩ waku, ona rĩrĩa ũkomete ona rĩrĩa wĩrigĩtwo. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie roho wa iroto to tarĩ mũhonoku, roho wa cioneki to tarĩ mũhonoku, na roho wa Ngai ona rĩrĩa wĩtoro wĩ mũndũ wa Ngai noguo ũhũthĩkaga gũkumĩrĩra na njĩra ya iroto na cioneki.
mwathani arogocwo no ngikirota iroto cia ngima kana cia waru cia kuhihio ri ni thina waku tondu kuri iroto cia waru wa kuhihio ugukomota waru icio cia kinangofu Ngai aroguteithia muno ukurane roho uria kwarageria ni uriku ukurane roho uria tumaga orote ni uriku roho uria tumaga wone cioneki ni uriku kana roho ucio ri ni ahinyagiriria kahinyiririka roho wa Ngai ndari hindi ahinyagiririo akahinyiririka ona twatebeba no tucokaga raini ona twathiururuka no tucokaga raini na ndiramenyire roho wa Ngai ni roho mutheru na ni roho wa Ngai kuna na nyumba iyo ya memburi na ku studio ri ona ndaterera anga ni njathaini anga ni gathanje anga niku roho wa Ngai oigite kou ni ku studio ri roho wa Ngai oigite atia uhoro wa nyumba iyo Bwana asifiwe sana na ngacoka nganyitwo ni mbugi cia kwirwo ni nyendete nyumba kana ndenda kumiendia mwathani erogocwo no uguo tiguo roho wa Ngai aritie kiambiriria roho uria ukaga wa mbere ni muraika wa Ngai muraika wa Ngai oimaga iguru na agoka kuheana uhoro agoka kugitira ndumiriri na agoka kugitira aria maramiaria me thiini wa roho Ngai witũ arotuteithia Ngai witũ aroturirikana muno na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ nĩ njũĩ onawe wanarota kĩroto ukona ta ũikarire muno ugatebeba ukambĩrĩria gwetha njĩra ciaku ukoima magomano-inĩ ma njĩra ona wathiũrũka mĩaka 10 harĩa roho wa Ngai arĩirie noho kũrathimirwo nĩ Ngai na noho andũ mariumaga mĩena yothe na yumaga rũhuho magĩũka kuona kĩgongona kĩa Ngai ona wathiũrũrũka no mahinda ũrateanga ũgũcoka hau magomano-inĩ ma njĩra tondu ni roho wa Ngai arĩirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno na Ngai witũ nĩ mũigua muno na Ngai witũ nĩ arĩ tha laini ya 12 koiga atĩrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ atĩ to ũndũ wao ene no nĩ ũndũ wanyu matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ o marĩa mũrĩkĩtie kũmenyithio rĩu nĩ andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega magĩtaragwo nĩ roho mutheru ũrĩa watũmĩtwo oimĩte igũrũ roho ũyũ atũmagwo oimĩte igũrũ ũkaguũrĩrio wĩ gĩtanda-inĩ ũkaguũrĩrio wĩ toro mũnene roho wa Ngai oimaga igũrũ agoka kũguũrĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai akamera gũkũ mũtigathethũke ĩno nĩ studio nawe ũkenda kũmĩtua ũndũ ũngĩ ta makandũrĩ ndũngĩhota gwĩka ona ũngĩona ndĩngĩcenjeka tondu ni roho wa Ngai na roho wa Ngai de contradictaga roho wa Ngai ndahana Mũgĩkũyũ na nĩ ndĩmwĩraga maingĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa magegania tondu nĩ Mũisiraeli oigaga angĩthiĩ thĩ gĩa kũrĩa one oigaga itekũrĩa nĩ ndwaru agakĩrĩa ciothe nginya iria angĩkarĩa rũciũ angĩthiĩ gwetha age Mũgĩkũyũ egũkwĩra kũrĩa mũno nĩ kuoria nda uguo muthi to nginya tũrĩ na agatigwo uguo na Ngai witũ agatigwo arĩ mwĩhokeku Ngai witũ arotuteithia muno atĩ nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ atĩ to ũndũ wao ene maũndũ marĩa Ngai anaguũrĩria andũ ake na roho mutheru wa Ngai ndamaguũragĩria o maũndũ mao ene Ngai to nginya aguũrĩria maũndũ makwa kĩũmbe Ngai ndangĩguũrĩria o maũndũ ma ciana citũ kana ciana ciakwa Ngai aguũragia maũndũ ma kĩrĩndĩ nigetha kĩrĩndĩ kĩmenye na kĩnyite na gĩtaũkwo no ithuĩ nĩ twendaga gũthondeka ndũmĩrĩri-inĩ citũ ithuĩ nĩ twendaga kuga kũguũrĩrio nĩ gwitũ revelation nĩ itũ iroto nĩ citũ aca nĩ cia roho mutheru nĩ kũgĩra cigĩraga ngoro-inĩ ya Ngai agoka agekĩra meciria-inĩ ma mũnabii na ngoro-inĩ ya mũnabii na ngoro ya mũnabii yaiyũrio na roho mutheru akagĩa na ũguũrio wa roho mutheru na agĩa na ũguũrio wa roho mutheru agatuĩka wa kwarĩria kĩrĩndĩ kĩa Jehova nigetha kĩrĩndĩ gĩgatuĩka gĩa kũgunĩka na njĩra ya roho ũcio mutheru Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ Ngai arotũririkana mũno na arotũhotanĩra na Ngai arotwĩka maũndũ mega atĩ nao nĩo maguũrĩirio atĩ to ũndũ wao ene no nĩ ũndũ wanyu matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ nĩ kũrĩ andũ maamũrĩtwo na magatuo ndungata cia kũheana maũndũ no ririkane mũrũ wa ithe witũ Jeremia teithĩtio nĩ roho mutheru wa Ngai roho ũcio gĩiraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Jeremia
na akĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaya. Bwana asifiwe sana. Akiuga andũ aingĩ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao kana tũnua-inĩ twao. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga nĩgetha marathe. Nĩ kũrĩ andũ mambaga kũrĩhwo nĩgetha marathe. Nĩ tũgũtuĩria ũrathi ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ tũgũtuĩria ũrathi ũyũ wa gwĩtia andũ kĩndũ nĩgetha ũheane prophecy. Kana ũthiĩte wabici ya mũtungatĩri ũgetio kĩndũ nĩgetha wĩra ũrĩa kũhana. Nĩ tũkũmenya nĩ ũrathi wa mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa gĩkũrũ kĩa anabii, ona maandĩko-inĩ marĩa ma kĩambĩrĩria ma Musa, maandĩko marĩa matano, mabuku marĩa matano ma Musa. Ngai arotũteithia. Na ndonete mũndũ ũrĩtie kĩũria metagwo ma Musa nĩkĩ, na Musa tiwe wakĩrĩ mbere ya Ibrahimu. Nĩngũgũtarĩria hoya kĩrĩro heo nĩ ũtoĩ. Na tondũ gĩkĩ ti kĩrĩra kĩrĩa kĩaganagwo nĩ iheti riko-inĩ, kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koherethu, tondũ atwĩrĩte tũtigane na irĩra cia iheti. Irĩra icio cia iheti tũtigane nacio. Ngai witũ arotũteithia. Kĩu ti kĩrĩra kĩa iheti, nĩ kĩrĩra kĩa Ngai, na nĩ kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ nĩ matige itherũ na ũhoro wa Ngai. Ũkĩika comedian ciaku na kũu, ĩka maũndũ maku ũtegũthaka na Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndamũkagwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkone tũngĩhota kũmũku nginya andũ a Ngai. Ndũkone tũngĩhota nginya ona gũikia andũ a Ngai ciugo ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthira ũngĩthira tene, na nĩ kũharagana ũngĩharagana tene. Na ona ũngĩgeria kwĩrwo ndũkũharagana, ũkũhana mũndũ ũrĩa Jeremia oigire ũhoro wake. Kamũndũ karĩa ndĩmũheaga ũhoro wako. Jeremia araria ũhoro wa mĩaka 70, nake ũyũ araria ũhoro wa mĩaka 2. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ũkombo nĩ wa mĩaka 2, na Ngai araria ũhoro wa mĩaka 70. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maũndũ macio mothe no tũgĩthomete. Matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ, o marĩa marĩkĩtie kũmenyithio rĩu nĩ andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega. Kaingĩ na kaingĩ revelation nĩ yũkaga andũ a Ngai makĩhunjia. Nĩ yũkaga rĩrĩa mũndũ aguũria kĩrĩkanĩro. Ũgakora mũndũ nĩ agĩa na ũguũrio na nĩ agĩa na ũmenyo wa ũhoro ũrĩa mwega. Magĩtaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũmĩtwo oimĩte igũrũ. Roho wa Ngai atũmĩtwo oimĩte igũrũ na agĩũka mũthenya wa Pentecostal. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũthenya ũcio wa Pentecostal atũmwo moimĩte kũ. Atũmwo rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Herode rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Pilato rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kaisari Augusto rĩ, na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra thamaki arĩa angĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wetagĩrio ciringi nĩ Jesu Kristo etagwo atĩa? Nĩwe Kaisari na Pilato na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Na thĩnjĩri Ngai arĩa metagwo Kaiafa na arĩa angĩ. Kaiafa ona rĩtwa rĩu ti rĩega rĩrĩa mũthĩnjĩri ndietagwo Kaiafa nĩkĩ, na Kaiafa nĩ mũigua. Gwĩciria nĩ kĩaneanire Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Roho ũyũ nĩ gũtũmwo tũmĩtwo, na nĩ gũtũmwo watũmirwo arutwo matũnganĩte Jerusalem. Gĩtũmi gĩatũmwo matũngane mũthenya wa Pentecostal, mathiaga kũririkana kana gwĩka ũrĩa merĩtwo nĩ Mwathani mekage, na merĩtwo matũnganage Jerusalem. Nao nĩ tondũ wa gwĩtigĩra thamaki magĩcoka ciũngũyũ-inĩ, angĩ magĩcoka mĩgũnda-inĩ, angĩ magĩcoka kũrĩma na mĩraũ, magĩcoka mawĩra-inĩ mao. No tondũ nĩ mambũrĩkĩte mũgate, nĩ mambũrĩkĩte the bread, nĩ marĩte gĩathĩ kĩa Bathaka, na gĩathĩ kĩu gĩgakorwo gĩgĩthaka mũno gĩkĩrathime nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Makĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa Mathayo, atĩ ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Makĩririkana nĩ twerĩtwo tũthiage Jerusalemu kũhoya, nĩ twerĩtwo tũthiage nyũmba-inĩ cia ihoero, na tũkarĩa mũgate, tũkenyũra na mũgate, na tũgeka ũguo nĩgetha tũririkanage Mwathani witũ Jesu Kristo. Magĩtũngana rita rĩa mbere, Roho wa Ngai agĩũka. Matioimĩte gũtungata, hau ũnyite mũno. Matioimĩte kanitha, na ti toro marĩ, macokete mawĩra-inĩ mao. Na Ngai nĩ atũteithie mũno. Nĩ kũrĩ andũ mahagaigaga wĩra-inĩ wa Ngai. Coka wĩra-inĩ wa Ngai. Na ũrute wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrute. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekuma igũrũ, okĩte nĩ tondũ waku.
na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ maragia ũhoro ũrĩa mwega mahetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Roho ũcio nake akoragwo imĩte igũrũ, na maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Supervisor wa Roho Mũtheru ti mũndũ. Tareke ngũrute haha. Andũ aingĩ nĩ metuaga supervisor wa Roho Mũtheru. Ngai arogũkania. We tiwe supervisor wa Roho Mũtheru. Supervisor wa Roho Mũtheru nĩ mũraika wa Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kiugaga. Na nĩ gĩcokeretwo nĩ Paulo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania, ona gũtuĩka andũ matikoragwo na mano wandĩkĩte ibuku rĩa Ahibirania, no ũngĩtuĩria kĩrĩra wega na rũgano rwa Kĩhibirania, Bwana asifiwe sana, nĩ ruonekaga nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩu. Ngai witũ arotũteithia mũno atĩ namo maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Araika Ngai rĩrĩa Roho Mũtheru oima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agũkora kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, supervisor ti pastor waku, supervisor ti chairman waku wa kanitha, supervisor ti ciarĩndĩ waku wa kanitha. Worĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga, supervisor waku nĩ mũraika wa Ngai. Supervisor waku nĩ mũtũmwo ũyũ ũgwĩtwo mũraika wa Ngai. Ũrĩa Johana wa kũguũrĩrio eciririe no aturĩrie ndu, tondũ wa maũndũ marĩa mothe amuonirie marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa mothe amũguũrĩirie igũrũ. Akĩonio nginya thito ya mĩaki ĩno ĩraka na Amerika, thito ĩno ya mwaki ũraka na Amerika, ariũ na arĩa ithe witũ, na barafu icio ciĩ kũu nĩcionirio Johana. Ũguo ti saitani, ciumaga igũrũ nĩ indo cia Ngai witũ arutaga wĩra nacio. Bwana asifiwe sana. Na itũra rĩerekagĩrio mwaki ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa mehia, nĩ tondũ wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Ũguo supervisor wa Roho Mũtheru nĩ mũraika wa Ngai. Haleluya. Ngai arotũteithia na arotũhe ũũgĩ. Ngai arotũteithia na arotũhe ũmenyo, tondũ mũraika wa Ngai nĩwe ũcũthagĩrĩria rĩrĩa thiomi igũthiomwo. Mũraika wa Ngai nĩwe ũcũthagĩrĩria rĩrĩa thiomi ciakinyĩrĩrio kanitha wa Ngai, rĩrĩa thiomi ciakinyĩrĩrio kũrĩ atumia, na thiomi nĩ ihingagwo nĩ ahunjia. Angĩgĩũka mũndũ harĩa atuĩke nĩoiga Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gĩthirĩ wewe mũici, nĩ ngũkũhinga, ngwĩra nĩ niĩ mũnabii mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nitafunga wewe katika jina la Yesu. No ũraria ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩaragia ciao cia gĩtheri gĩtarĩ mboco, no nĩ kũrĩ andũ maragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti mũtungatĩri. Mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti archbishop. Mũrangĩri wa thiomi cia Ngai ti atongoria kanitha. Mũthikĩrĩria wa thiomi cia Ngai nĩ mũraika wa Ngai. Mũthikĩrĩria wa thiomi cia Ngai nĩ mũraika wa Ngai. Na nĩ kũrĩ araika makoragwo magaĩirwo wĩra. Ta rĩu mũraika Maiko, ũcio nĩ warekererio mwena-inĩ wa thiomi, ona nĩwe ũkoragwo agĩtarĩrwo mũno ũhoro wa gũkinyia ndũmĩrĩri cia ũhonokio. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩkũra na araika aya, tondũ nĩ tũmenyete araika mbara-rĩ, nĩ tũmenyete araika a mwaki-rĩ, nĩ tũmenyete araika a marurumĩ-rĩ, na o wĩra ũrĩa mũndũ acainĩirwo-rĩ, na araika aya matũmagwo macũthĩrĩrie ũhoro wa Roho Mũtheru, matũmagwo gĩikaro kĩrĩkũ, matũmagwo matũũra marĩkũ, na matũmagwo makanitha marĩkũ, matũmagwo mĩciĩ ĩrĩkũ. Aya makoragwo me wĩra-inĩ now and then 24/7. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai nĩ atũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩgetha tũikare tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ma Ngai ũrĩa matariĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa watũmirwo mũthenya wa Pentecostal thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ, ũcio nĩ mũraika wa Ngai watũmirwo, na nĩkĩo aringaringire mũndũ ũgwĩtwo Petero, akĩmwĩra ũkĩra ũhunjĩrie andũ aya matige kuga nĩ kũrĩ o mũrĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Petero akĩrũgama akĩrora thaa kĩmero na no thaa cia rũcinĩ, ona kũrĩa mũng'arĩ wendagio ti kũhingũre, ona kũrĩa kane kendagio ti kũhingũre, ona kũrĩa mũcinga wendagio ti kũhingũre. Agĩtarĩria wega, Bwana asifiwe sana, na akĩhunjĩria andũ, na Roho Mũtheru wa Ngai akĩhonokia andũ ngiri nyingĩ. No warĩ hau nĩ mũraika ũyũ wa Ngai. Mũraika ũyũ wa Ngai nĩwe warĩ ho, nĩwe wacũthagĩrĩria
uria mũratiriti roho mũtheru wa Ngai. Tareke ngwĩre nĩ ũthengagĩrio mũraika waku wa thabarĩ na ũgathengerio mũraika waku wa ũgitĩri, ũngĩnyarara mũraika wa thiomi, ũngĩnyarara mũraika wa roho mũtheru, ũngĩnyarara mũraika wa ũtungata wa roho mũtheru, nĩ ũthengagĩrio araika acio angĩ othe na ũgathikĩrĩrio kaigua na ngandĩ njaga na ngandirĩ thĩinĩ wa roho na ngandi ona ũkaiguaga ũndũ ũcio njĩkire nĩ mwega, nĩ araika ũthengeirio. Mũtumia ũcio bingire akĩenda kwaria ũhoro wa ũnabii, nĩ njĩkire wega na nĩ njiguire ruo. Ũndũ wa Ngai ndũiguithagia mũndũ ruo na njĩra ĩyo, nĩ gũkorwo ũkoragwo ũkĩrwo ona araika akuo nawe nĩ ũthengeirio, tondũ nĩ ũnũhire mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũnũhire mũrũ wa ithe witũ, nĩ ũnũhire mũndũ wa Ngai, ũkũrekereirio roho mũtheru arekererie ndũmĩrĩri ya kũguna bũrũri, arekererie ndũmĩrĩri ya kũguna kanitha, nawe wabinga tondũ kuonaga toroka kwĩrwo nĩ ũkĩrĩaga mũno kana nĩ wĩkaga maũndũ marĩa matakĩagĩrĩire. Roho wa Ngai nĩ aragia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na akorwo nĩ ũranjigua ndũkiuge ameni, arĩa tũkĩrĩ nao na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tũhetwo kanya gaka nĩ Jambo Radio nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na tũrutane ũrutani ta ũyũ tũrarutana. Nĩ ngoragwo mwena-inĩ wa YouTube, no kiumia gĩkĩ ndikoretwo ndĩkuo wega, no ũmũthĩ ndahota hihi gwĩkĩra show gũkũ, no Ngai no mwega tondũ studio hena tũmaũndũ ĩracenjio tũnini nĩgetha ĩkĩrĩkĩrĩre wega. Ngai witũ no mwega. Ũguo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũhetwo kanya gaka nĩ andũ a Jambo Radio, na Ngai amũrathime, Mr. Gĩtaũ na arĩa othe mũnyitanagĩra nao, na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩrĩre andũ. Haleluya. Tareke ngũthomerera ya 13 nĩgetha Wanjohia twĩre kana mathaa nĩ mathirire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Mũrerwo mwĩhotore meciria manyu, mũtige ũgũrũki wa kĩroho. Andũ aingĩ mena ũgũrũki wa kĩroho, no kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra wĩhotore meciria-inĩ maku, wĩhotorei meciria-inĩ manyu. Ũrerwo wĩhotore nĩkĩ? Tondũ meciria nĩ mararopokwo, nĩme nĩ iraropokwo, ngoro iraria, kanua karagia maũndũ marĩa me ngoro na marĩa moimĩte meciria-inĩ gũkaropokwo. Mũrakĩrwo mwĩhotore meciria-inĩ manyu na wambage gwĩciria ũkĩaria, wambage gwĩciria ũkiuga ũndũ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, na wambage gwĩciria kĩhumo kĩa ũndũ ũcio, na ndũkanetĩkĩre wĩ mũndũ wa Ngai kũrũgama kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ kwĩrwo guũrie kĩrĩkanĩro ũteme mũndũ atĩ ngũhunjia etĩkie ngũmũtũma etĩkie ũguo, nĩwe ũretema, nĩwe ũreconorithia. Ũcio nĩ ũgũrũki, ũcio nĩ ũrimũ, na nĩ ũrimũ gũgũikia irima hamwe na nyũmba yaku, rũciaro rwaku rũthario na rwehererio araika. Na wĩmenyerere Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai, wĩmenyerere Roho Mũtheru tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya, rũrĩa rũrutaga mũcakwe Kenya rũgacoka rũkariganĩra. Ndũkanetĩkĩre kũhũthĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kwĩrwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, aria nĩwe ũtegwĩtigĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno, na ningithanagia thĩna ũyũ na mũndũ wa kwĩrwo thiĩ wĩtue ũrarĩ mũrwaru na nĩ ũrahoeirwo ũrahona. Ngai arotũteithia, na nĩkĩo tũrerwo twĩhotore meciria maitũ, atĩ mwĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo. Ũraikara wĩrigĩtwo nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũretĩkĩra gũtũmĩrwo ũru nĩkĩ? Ũretĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩkĩ? Ndũrũgame, wakorwo wĩ mũndũrũme ũrũgame ta njambaki, wakorwo wĩ mũtumia ũrũgame ta mũtumia ki, ta mũtumia ngatha, wakorwo wĩ mwanake ũrũgame na ũcamba nĩ tondũ wa ũhoti, wakorwo wĩ mũirĩtu ũrũgame na gĩkeno ũkenie Ngai. Ũtige gũthũkio meciria, wĩhotore meciria maku matuĩke magimaki, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai na nĩgetha ũhote kwaria mũgambo wa Ngai ũtegwĩtigĩra. Ndũkanamake angĩkorwo nĩ wĩhotorete meciria-inĩ maku, ndũkanaigue wĩna insecurity wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta,
niĩ ndiguaga ndĩna insecurity ũtungata-inĩ tondũ nĩmenyaga ndirĩ mũgũrũki na ndirĩ mũthũku handũ, ndirĩ mũthũku gatongoria. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngoragwo ngĩmenya ndinomo wĩra-inĩ ũyũ, na ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ kũreherwo ndehagĩrwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ ũguo nĩguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero atĩ nĩ Roho wa Ngai ũkaga akaguũrĩria andũ arĩa Ngai athurĩte na akaguũrĩria andũ arĩa Ngai amũrĩte, akamahe guorio ũrĩa mekũhota kwaria na ũrĩa mekũhota kũruta andũ a Ngai nĩgetha marũgame wega na marie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra, na ndũkanamakio nĩ andũ gũkuorota kana gũgũkĩrĩra. Ndũkanate muoroto. Reri ona ingĩigĩrwo mĩcakwe kana igĩrwo marima, mũgithi ũkaga ũhĩtũkĩte tu no ũgathiĩ. Mwathani arogocwo. Kana ũigĩrwo cuma, mũgithi ũkaga ũhĩtũkĩte tu no ũgathiĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩritũ. Ngai arotũteithia tũgĩe na hinya ta wa mũgithi. Ona waigĩrwo mĩcakwe barabara-inĩ thiĩ ũhĩtũkĩte, ona waigĩrwo maũndũ marĩa ũkũigĩrwo thiĩ ũhĩtũkĩte, na ndũkamake na ndũkae gwĩtigĩra mũndũ. Mwathani arogocwo. Tiga o guoya ũrĩa ndamũthomithirie ũhoro waguo, guoya ũrekagĩrĩrio nĩ Jehova ũkĩenda gũkũhonokia na Ngai akĩenda gũkũhũthĩra. Ũguo gakĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Ugai ameni. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo wĩhotore meciria-inĩ maku. Tiga gũturwo nĩ gwĩciria mũtumia ũyũ, tiga gũturwo nĩ gwĩciria mũthuri ũyũ, tiga gũturwo nĩ gwĩciria mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tiga gwĩtĩkĩra gwĩcirĩrio wĩra-inĩ wa Ngai, tiga gwĩtĩkĩria kũhũthĩra iroto ciene. Rũgama na magũrũ maku ũrote kĩroto gĩaku, no tige meciria maku kũreka mahũthĩrwo nĩ mũndũ. Tiga gwĩtĩkĩrwo kuo rimũ nĩ mũndũ, tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩhotorei meciria-inĩ manyu. Ũguo nĩ kuuga ũguo ndĩrakwĩra, ndũgetĩkĩre gũturwo nĩ gwĩciria na ndũgetĩkĩre gwĩcirĩrio nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũroterwo nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhande kanitha. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thikĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrehage ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrangagĩrwo nĩ araika Ngai. Ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru, ndakwĩra supervisor wayo nĩ mũraika wa Ngai. Roho Mũtheru akĩrehe ndũmĩrĩri kũrĩ niĩ, ũrĩa ũrangĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno na ti niĩ, ona ti athuri a kanitha kana atumia a kanitha, nĩ mũraika wa Ngai. Onawe rĩrĩa wĩna ndũmĩrĩri ya Ngai kanua-inĩ gaku, ĩheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũkũrangagĩra nĩ mũraika wa Ngai. To niĩ nyiki ngĩrangĩrwo nĩ mũraika wa Ngai atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri. Onawe we wĩ mũthuri wa kanitha, andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Ngai erire Elijah atĩ ndĩna andũ angĩ ngiri nyingĩ matarĩ methahia na matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Andũ acio ndũmĩrĩri ciao cia Roho Mũtheru, na matiũĩkaine ta Elijah na matiũĩkaine ta Gĩthirĩ kana ta ũrĩa ũngĩ. Ndũmĩrĩri ciao cia Roho Mũtheru ciikaragio nĩ araika Ngai, nĩo macicũthagĩrĩria na nĩo macimenyagĩrĩra. Wĩtaũkwo no menye wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa ũkwendwo gwĩka nĩ ũtige ruo rwa gwĩciria, nĩ ũtige gũturwo nĩ gwĩciria ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩgetha ona ũgĩtige rĩrĩ gũgĩtunywo indo ciaku. Ũtige kũhenio Jehova aroiga, Jehova aroiga, wendie mũgũnda, wendie ngari, kũu nĩ gũturwo nĩ gwĩciria. Roho ũcio wa Ngai onawe no ũmwamũkĩre, noke akũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire, noke akũhe riboti ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke thome laini ya 14 nĩgetha nginyie hau. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikahananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatarie mbere. Mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatarie mbere rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai, mwathagwo nĩ merirĩria moru. Ugai ameni. Rĩu inyuĩ rĩu ta rĩu andũ a Theophilus Church rĩ, na andũ a Jambo Radio rĩ, mũrenda gũtuĩka no mũtũũre ũrĩa mwarĩ tene, mũgũgĩtũra mũinaga rwĩmbo ta rũrĩa twainaga kũrĩa twarĩ na kũrĩa, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũgatuĩka hĩndĩ ciothe. Ndũcenjie rwĩmbo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũcenjie muonere wa maũndũ. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatarie mbere. Rĩrĩa watũraga ndini-inĩ nĩguo hana rĩu, ũgũtũra ũhenagio, ũgũtũra ũhũthagĩrwo, ũgũtũra ũtuĩkaga ngombo. No ũrĩa watarie mbere tiguo ũbatiĩ gũkorwo rĩu. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũgima,
mundu taraturwo ni gwiciria, mundu urehotora meciria make wega, mundu uroya gako ga uthingu akehumba, mundu uroya mwihotoro wa uhoti. Bwana asifiwe sana. Tondu bora mutumia nyendete muno gwitwo Karanja, etagwo ni ariganira no ni njui heritwa Karanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, mwihotoro wa uhoti, ndukae kuninwo ni thu ciaku. Ngai witu aroguteithia na arokurathima. Ngai witu arokuhotanira muthuri uyu mutumia uyu. Ngai witu arokuonekanira. Ndugaturwo ni gwiciria wira-ini wa Ngai, ndugaturwo ni gwiciria utungata-ini wa Ngai, ndugatikire kuhuthirwo meciria maku uru, tondu wahuthikanira roho wa Ngai oimaga iguru agoka kuriwe na murangiri wa roho mutheru hariwe, uri ukoragwo supervisor wa roho mutheru hariwe. Ndakwira ni muraika wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai we Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ni wega ni tondu wa rugendo ruru rwatumwo, ni wega ni tondu wa ndumiriri ino, ni wega ni tondu wa gutwihokera utungata uyu twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ni thengio ni gutwihokera ihinda riri. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Ni thengio ni uguri uria urekagiriria kiugo-ini giaku ta uria kiugo giatwira ati niwe urekagiriria ugurio wa ndungata iria wamurite, na ngagutia na ngagukumia tondu woiga ndumiriri cia roho mutheru ni irangiragwo na igacuthiririo ni araika. Ni thengio ni tondu wa kurekereria muraika ndagika-ini na ithaa riri acuthiririe na athikiririe ndumiriri iria ngwaria kana yumite kuri we Ngai na kana yumite roho-ini waku mutheru. Yakorwo yumite kuri roho-ini waku mutheru, roho wa Ngai mutheru na kuri Ngai, ndirathimirwo na hotithio guthie na mbere na wira wa Ngai. Ndeithia ndikanahingiririe ndumiriri ona imwe ya Ngai, ndeithia ndikanahingiririe mugambo ona umwe wa Ngai, nigetha ndikanehererie arangĩri na ndikanehererie araika. Ona thirikari ya thĩ ũngĩmĩhia ikwehagĩrĩria security, ũguo noguo thirikari ya matu-inĩ ĩtariĩ na noguo ĩhana. Ũngĩhia thirikari ya matu-inĩ nĩwehagĩrĩrio security ya araika, ũkarekererio moko-inĩ ma thũ. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-inĩ. Reke tutikae gukwihia, reke tutikae kuna maathani maku 10, ndukae gutwehereria arangĩri aitũ na nĩ waraika Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira Jesu mũrĩithi wa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa online, ona arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoera arĩa arwaru nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani, na tondu mwaka uyu ni wa ciiko we Murungu uri tha Murungu uri thayo. Ndaria kirathimo kuri andu aya maitanda-ini ngimera mokire metware. Roho wa Ngai we waharuruka thiini wakwa hote kuhoera andu aya arwaru. Murangiri wa roho mutheru muraika wa Ngai, araika me mituki na araika mari ihenya. Ni wega ni tondu wa guthagathaga aria tubatie kuhoera. Ndaria mokire na moime mathibitari-ini, ndaria mokire na moime mĩciĩ-inĩ yao. Aya marekirwo thakame Ngai mateithie no mahonokie. Aya Ngai moinĩkangĩte mahĩndĩ mahonie no meke maũndũ mega. Aya marĩ na maruo manyamarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Honokia kĩrĩndĩ gĩaku no kĩririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, no torania waku wonekane Ngai wa igũrũ. Ndahoera andũ othe arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai maririkane no mahonie no meke wega. Ndanengerana Ngai wakwa mwathani wakwa mitambo ya Jambo Radio, na arĩa othe marutaga wĩra kuo ndamanengerana moko-inĩ maku, matungate o marĩithie no meke wega. Arĩa othe matungataga kuo me moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoe twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ngai ndu ũmwe wa gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho atĩ nĩ ndahonoka
na ndatua matua makumbũra gũkũ thĩ na kumbũrĩra arata akwa othe na andũ aitũ. Wega waku reke ũigane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia. Matũrie wega-inĩ waku, matũrie kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino rĩa mũitaga mũgĩcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mũkĩhingia kĩrumi gĩa kĩambĩrĩria kĩa uge wa Ngai. Tondũ twĩrĩtwo tũrĩrĩaga cia thigino, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndarathima wĩra wa moko manyu, ndarathima biacara cianyu, ndarathima muonere-inĩ wanyu wa maũndũ na mũtaũkĩrwo-inĩ wanyu wa maũndũ. Mũkĩruta biacara mwĩ moko-inĩ ma Ngai, mũkĩruta mawĩra ma moko manyu mwĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yothe yanyu na thigino yanyu. Ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na ndirũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Ngai reke mũigane. Riumagarĩro na ihũndũkĩro twaranagwo na inyuĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No gitĩri ũkarekererio moko-inĩ ma araika arĩa marĩ ihenya na arĩa marĩ mĩtũkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩtĩria ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũhe ũgitĩri Ngai witũ. Naguo wega waku reke tũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na aithe witũ. Hau nĩho tũgũkinyia programu itũ ya rũgendo rwa tũmwo ĩrĩa tũkoragwo tũhetwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, na ngatĩĩka mũno nĩ ũndũ ũcio na ngera Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio mũtikanae kũnoga, tondũ no wage kũhũthĩka na njĩra ya kũhunjia ũguo ndĩrahunjia, no ũhũthĩke na njĩra ya wĩra wa moko maku ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Nyitĩrĩre radio na ngoro njega na meciria mega na ngoro theru, na tondũ nĩ Ngai wa ciĩko nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa radio ĩno, na agĩka ũndũ igũrũ rĩa radio ĩno eke ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai witũ amũrathime. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkĩmwĩra gũkũ nĩkuo ngĩkoragwo, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mweri 9 mweri wa 2 nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria kũruta maciaro maitũ ma mbere marĩa ndĩmũthomithĩtie ũhoro wamo. Ũguo mũndũ wothe nĩ ebange, na ũndũ ũrĩa ũrangenirie nĩ mũthenya ũcio kũringana na mũthenya wa Sunday ĩrĩa ndaitĩrĩirio the first anointing. Ndaitĩrĩirio maguta ma mbere mweri wa 2 mweri 9 1986. 86 ndio wa Njohi warĩkũ nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ndĩ wa 14 years. Ona nĩngũtara wega ndore yarĩ mĩaka igana, ndĩna mĩaka mĩnyinyi ngĩitĩrĩrio maguta ma mbere nĩgetha ndungate Ngai. Ngĩcoka kuma hau nĩho ndaitĩrĩirio maguta ma bishop, na no ndĩragĩthiĩ na mbere na gwĩtungata Ngai. Ũguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere mweri 9 mweri wa 2 1986, na maitĩrĩirio mũtwe ũyũ wakwa mathaa ma rũcinĩ marĩa Ngai athanĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgĩkiuga mũthenya ũcio nĩguo tũkarĩkĩrĩria kwaria kĩrathimo kĩa first fruit, tũgĩkũngũĩra o ũndũ ũcio tu tũkĩra Ngai nĩ wega, ti tũgĩkũngũĩra o tũkĩra tu Ngai nĩ wega na tũkiuga Ngai nĩ agĩrĩire. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mũririkane tũibuku-inĩ rĩa Ezekieli nĩrĩo tũrathoma nĩgetha mũndũ etaũkwo na emenye, nĩgetha ũmenye ũtungataga Ngai wĩkĩ na wĩũ, na ũtariĩ atĩa na ũhana atĩa, ũtaũkwo nĩ mũndũ waku na ũtaũkwo nĩ mũndũ ũyũ wonaga. Nĩ ndagũtarĩirie hanini ngĩkwĩra nĩtũkũgĩa na sense of smell. Ndarũgama haha kĩgongona-inĩ ndoiga Bwana asifiwe, mĩhũmũ ĩyo mũkamĩtaũkwo, mũgambo ũcio mũkaũtaũkwo, mũkamenya kana mũndũ ũyũ e Ngai-inĩ kana ndarĩ Ngai-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno Bwana wa Njohi, ũngeithĩrie
ndungata icio cia Ngai, Mr. Gitau, Margaret Gatua, Mary Ndirango, Dada Hilda, othe mageithie aria njui na aria itoi no mere no ndimendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na aria tunyitanagĩra nao mwena-inĩ wa YouTube mwena wa America, nĩ wega mũgerie kũ-invite andũ aingĩ tondũ radio ĩyo ĩkĩrĩ kwanyu. Tona nĩ mũno no ndirakĩmwĩtĩra andũ me Israel, andũ me Germany, andũ me UK, andũ me mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa Njohi, karibu sana. God bless you. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie nĩ tondũ muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Nĩ tukaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ucio ni kwamũra ni gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers
na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagea tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen, amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenegio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiswahili kia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aterea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Jebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mario ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũro ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV Murata